Haya, ulikuigua gita yarira ugagikimenya ni hinda ria tukoragwo nawe thiini wa Moses Kanyira TV na ndakwirire ndikurehagira aini atene othe magatwira thiri ya uini wa tene, tondu thiri ya uini wa tene ungithikithia nyimbo cia tene ni ukuigua hari na utiganu muno na uini wa matuko maya, tondu nyimbo cia tene ni nyimbo mariru ngwiraga aya nio matuthurire githaka ciĩgiĩ uini bururi ukigia utheri na muthenya wa umuthi ndina gikeno tamba hutahutie rumwe rwa nyimbo iria inaga. Good. Nega muno geithia mwiroreri witu. Ndakugeithia mwiroreri ndakena kugeithia ndina thayo mwingi muno kuringania ndeka miaka ya yo ya 70s mwana kenini. Yes. Na nile pole ko kihutia nigetha mundu ria wathikagiriria miaka yo mwainaga yake ambiriria rwimbo hiru ria uini-ini waku wanenda muno aigua amenye atiriri ucio ni ng'ania wa ng'ania. Rwimbo ni mbere muno ndabi kuna 73 no 77 ndaini rwimbo retagwo Nyambura maitu ndina keha keinge tondu kehingo ndire ndagiamuka rika riakwa riothe rina hiki na nie kehingo no kunywa mung'ari wankunyo witu kumbura ni kwega mwana witu gukira gukia mucii mathare nie ndikeruta kunda mung'ari ringi kunda mutu kahinda kanini ngathambio maguru Nyambura maitu yuhana ihenya unjiire mucii mathare Nyambura maitu nie ndikeruta. Ore mwana makamenya mundu no mwana Pius King wa Nyambura andu magitanagira mami magitaga wa Nyambura tondu ndakimugoshaga muno hindi yo wani bunini wakwa. Maitu mware wa muiru ni mami ndi mumakwa ni mwende kuruganja mamiaka yatangu kanu mairu mijoru iria nie itangi gweta akenjetaga tata te ya mundurume thina ni muru kwenkuhi mwendo akonjeri uyungemera washa ndenge kuruma ringi no thina ngekonyita tiga Ngai uria uri iguru ungikacia maciakio kureaga na cumbi wanje kuria ngarange ni wega thie na wega njeri.